Njoe njano cirũgama haha. Ĩno ĩno mũthoni reke tu tũhũthĩke ndagĩka igĩrĩ. Ũka kahĩĩ. Ũka, ũka kahĩĩ. Ũka kahĩĩ. Maũndũ ma Ngai nĩ bani mũno. Maũndũ ma Ngai nĩ kĩ? Kahũni gaka nĩ mũkoĩ? Nĩ mũkoĩ? Nĩ mũkoĩ? Eh? Etagwo atĩa? Eh? Rĩu rĩ, ta thikĩrĩria. Kajim, ũtanoka rĩ, ũtanoka Winlows nĩ agũspotete andũ erĩ akĩenda kũmahe ngiri ngiri nĩ mwaririkana nako gaka kaumĩra ndagatheca ngiri ithe mũtiraririkana ũguo rĩu rĩ kĩrĩa kĩamakia mũno rĩ hĩndĩ ĩyo ndakanengera ngiri gatinacoka haha Ngogi kagereire ĩno ya VIP. Rĩu gathire kũgĩra mamu wao kamũtwarĩra ngiri ĩrĩa na gacoka goka na mamu wao haha. Joyce, ũka. Ah, ũyũ. Rĩta rĩrĩ. Eh? Ndĩrenda rĩrĩ niĩ hakwa. Mũthuri ũyũ rĩ, tondũ nĩ ndona mũbuto wake na haha thutha na ti mwega. Ĩ tiguo? Na rekei ndĩmwĩre, kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩrĩ, ndarĩ mũtarũkĩre na mũkĩhumba kĩ? Guo. Hĩndĩ ĩyo kathi ũkwaragia ngũroraga kana niĩ no tũigananie size. Ngaigua ta ingĩruta igoti rĩrĩ ndĩmũnengere, no ndona ona ndamũnengera no rĩrĩonekaga ti rĩake. Rĩkũhana overall Kana kũrĩ we. tiguo? No nĩ ngwĩciragia atĩrĩrĩ Joyce, ndĩrenda ũrore mũthuri ũyũ. Bas. Ngari-inĩ yaku nĩ harĩ tape measure. Nĩguo? Yagaga. Ũmũthondekere gakuo kega. Gathuti. Gathuti kega. Wĩna tape measure? Ĩtio na ihenya. Ũyũ tũkiuma haha athimwo gathuti kega. Na namba ya thimũ. Nĩgetha rũciũ akaugaga atĩrĩrĩ, nĩ ndumeri ndacemanirie na Ngai. Yes. Ĩ kana tiguo? Eh. Tondũ ithuĩ bata witũ rĩ, nawe macaria kĩratũ, rehe mbeca cia kĩratũ. Na Thogithi, ĩ tiguo ĩ? Ĩni. La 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 la. Ngũbia. Ũka Daudi wa Chris. Daudi. Daudi. Mũkũrinũ wetu. Daudi wa Chris. Designer wetu. Ah, nake nĩ athiĩ. Haya. Macaria nake. Ici nĩ cigana? Haya. Ndataroga ũkauga nĩguo. 1, 2, 3, 4, 5. Ici ithano. Ici ithano nĩ cia kĩratũ na thogithi. Na tũtirakũgũrĩra tondũ ndũrĩ na hinya. Tũrakũgũrĩra nĩgetha ũmenye atĩrĩrĩ nĩ tũrenda. Ũyũ Haya, mũndũ ũkwenda kũrĩa thamaki ahunjie kĩhara. Nyita. Ici nĩ ithano. Haya. Ici. Eh, ngiri ithano. Eh, Ngiri ithano. Na rĩrĩ. Na wĩmenyerere mũno. Tondũ nĩwona nĩwonekana nĩ andũ. Ĩĩ. Na wĩna mĩtĩ ĩno Rĩu Kajimu. ĩtano. Kajimu. Yes. Kajimu niĩ nawe tũragũra thuti. Ĩni. Eh? Yes. Auga nĩ ngiri cigana? Ngiri mũgwanja. 3529. Ona ici ũtũme 35 na nĩ 35. Tunane tunane. Ũcoke ũheo namba ya ũyũ. Nĩ ũraigua? Na oka gwaku ekĩra nguo na kĩratũ. Rehe nguo icio. Ithe ti ithano. Tũtingĩmũtunya nĩ tũrĩ hakiri. Kĩratũ gĩa ithatũ githĩ ndarĩ sawa? Rekei twĩkage ithabu. Githĩ kĩratũ gĩa ithatũ ndarĩ sawa? Nyita kĩratũ, ici nĩ ciaku cia kũrĩa. Ithe ti wega tũhĩge. Ĩni. Rĩu nĩgetha mũthenya ũrĩa ĩgũtumwo na thikũ cigana? Wiki ĩmwe. Koguo mũthenya wa Saturday. Saturday rĩ, mũthenya wa Saturday Agathiĩ Kasarani. agathiĩ Kasarani agĩre nguo. Ithuĩ andũ arĩa marũmagĩrĩra Karangũ wa Mũraya na Kajim nĩ mũkona mbica tũmũpostĩire hau ya before na after. Nĩ sawa? Tondũ tũngĩgĩka igongona rĩngĩ ndumeri tũmuonie nguo nĩ twagũrire rĩ, ithuĩ tũgũpost tũgaposti harĩa. Ũguo we ũrainũka na ngiri mũgwanja na Na tondũ Christopher Kamau thutha ũyũ nĩ ũkũrathimwo ndũgatige mũtumia. Haya, rĩu gĩthikĩrĩrie. Rĩu mũthenya ũrĩa ũgoka, mũthenya ũrĩa agoka Saturday, ũkahũrĩra thimũ rũcinĩ nĩgetha nyambe ngũtware harĩa hetagwo Baraka Smiles. Magego make Magego. mathondekwo wega. Reka hau. Reka hau. Reka hau nĩgetha mone before. Eka hau. Nĩ mwona hau. And after. Ĩno nĩ before. Nĩ mwona hau. Rora wega, rora wega. Rĩu Sunday mũkamũrora muone after. Magakorwo me ma white. Nĩ sawa? Ĩna tape measure yũkire. Rĩu reke athimwo nguo. Nguo ciake. Hai. Asante. Tũmũhũrĩre rũhĩ rwega. Ĩni. Rĩu hũra ngo mbica ya No ũcio ũrahũra mbica ĩno ya before Rĩu thiĩ harĩa. and after. Thiĩ harĩa. Oh. Tũrĩ othe. Haya, hũra mbica ya before. Na designer. Aya nĩ mahũrĩte. Aya kwanja reke ngĩkwĩra nĩo. Aya, kwanja. Aya nĩo maigaga rekondi. Kũrũria. Oh. Mũrĩ ogĩ. Ĩni Jeni, Jeni, Jeni. Ĩni. Aya, ĩyo nĩ ya before. Ĩ ndĩramenya nĩkĩ gĩatũma twĩrwo tũrore ũũ. Warũ ĩno ũrahũra. Aya, rĩu rũraina gũkũ. Aya, rĩu thiĩ harĩa ũgathimwo. Bas. Rĩu rĩ, Gathimwo ũtanageithania rĩ. ona ndĩrenda rĩrĩ. He kairĩtu karĩa kaina wega haha mũno. Ĩ. We nĩ ũkoragwo na rĩrirĩria rĩa kũina. Mũno mũno. Waga, wagaga kũina nĩkĩ? Wara ĩ, nĩkĩ? Nyinagĩra andũ kanitha-inĩ. Oh, Ũthiaga kũ? Thiaga Town Gate. Town Gate. Eh, eh? Thomaga Town Gate Chapel under Bishop Karani. Gwĩtagwo Town Gate Town Gate. Chapel. Kiambu. Haha mahiga-inĩ. Ũyũ ndathomaga ministry, athomaga chapel. Chapel. Koguo we no ũine? No nyine. Nĩ wandĩkĩte nyĩmbo? Nĩ njandĩkaga. Nyinaga ciene. In short, nyinaga nyĩmbo ciene. Ah. Ũyũ rĩu rĩ. Ũngĩmũteithia ambĩrĩria kwandĩka ciake. Rĩu. Ũndũ ũngĩina ciene nĩ copyright. Ũyũ tũkũmũtigĩra Jane. Ndarĩ mũroraga. Kana atĩa? Jane ũyũ ũyũ. Nĩ tũtimũtigĩra Jane? Jane. Jane. Ũyũ waina nyĩmbo ciaku rĩ, ũkwenda atĩa nake? Mwĩ nake? Very good. Ũcio ena mam. Mwena igongo? Igongona. Nĩ ahũrwo rũĩ rwega. Ũka Joy Janet. Wapi kelele Joy Janet? Joy Janet rũgama haha. Ĩno ĩno mũthoni reke tu tũhũthĩke ndagĩka igĩrĩ. Ũka kahĩĩ. Ũka, ũka kahĩĩ. Ũka kahĩĩ. Maũndũ ma Ngai nĩ bani mũno. Maũndũ ma Ngai nĩ kĩ? Kahũni gaka nĩ mũkoĩ? Nĩ mũkoĩ? Nĩ mũkoĩ? Endagwo atĩa? Rĩu rĩ, ta thikĩrĩria. Kajim, ũtanoka rĩ, ũtanoka Winlows, nĩ agũspotete andũ erĩ akĩenda kũmahe ngiri ngiri. Nĩ mwaririkana? Nako gaka kaumĩra ndagatheca ngiri. Ithe mũtiraririkana ũguo? Rĩu rĩ, kĩrĩa kĩamakia mũno rĩ, hĩndĩ ĩyo ndakanengera ngiri gatinacoka haha. Nĩkogi? Kagereire ĩno. Ya VIP. Rĩu gathire kũgĩra mamu wao kamũtwarĩra ngiri ĩrĩa na gacoka goka na mamu wao haha. Rĩu ndĩretwo harĩa ngerwo atĩrĩrĩ, kahĩĩ karĩa wanengera ngiri rĩ, nĩ gacoka na mamu wao na harĩ ũndũ mekwendaga kuga. Na rĩu rĩ, reke ngwĩre nĩ warehwo hĩndĩ njega ũka. Ũka. Tondũ nĩ kũrĩ na ihinda iria hĩndĩ ĩrĩa mũraika autugaga maĩ, andũ arĩa marika mageka atĩa? Makahona. Ũka, ũka ũnjĩre nĩkĩ, nĩkĩ ũrenda? Mamu ahote gũthiĩ ahotage gũtũrehera gĩa kũrĩa. Tũteithie mamu wanyu. Nĩkĩ mamu ekĩte? Nĩ kũgũrũ. Ekire atĩa? Arwarire magũrũ, agĩthiĩ Kiambu akĩrwo atĩ nĩ mũrwaru TB, na ndarĩ TB harĩ arthritis ya mahĩndĩ. TB ya mahĩndĩ. Yarĩ TB ya mahĩndĩ. Tiga kũrĩra mamu. Rĩu rĩ, ũgĩũka gũkũ rĩ, nĩ anga ũkũmenyaga harĩ ũndũ Ngai agwĩka? Aca. Wanengerwo ngiri ũthire kũ? Thire mũciĩ. Gwĩka atĩa? Kũnengera mamu arĩhe nyũmba. Mamu, ũhoro waku. Mwanake ũyũ waku, hĩndĩ ĩrĩa aigua he kĩndũ kĩraheanwo arũga igũrũ, ndamũ-spot. Na ndaigua atĩ twamũnengera ngiri ateng'era mũciĩ. Tamba ũgeithie andũ aya no twĩre nawe wĩtagwo atĩa? Marĩtwa makwa njĩtagwo Maswairimũ, na ũyũ etagwo Njuguna. Na niĩ nĩ ndarwarire magũrũ na ngĩtuĩka nĩ arthritis. Ngĩanjĩrĩria gũthondekwo kuma o 2017, makaigaga atĩ nĩ arthritis, kumbe yarĩ TB ya mahĩndĩ. mahĩndĩ. Na rĩu ndatwarirwo thibitarĩ rĩ, ngĩgĩthiĩ rĩ, ndathire tondũ nĩ ndakoragwo ndiarĩ na ũhoti, kandi ici twahetwo nĩ Uhuru rĩ, ici andũ maheagwo atumia arĩa anjane matarĩ na ateithia rĩ, nĩyo ĩtũrĩte ĩnũgamĩrĩire. Rĩu ndathiĩ kũrĩa maigaga kandi ndĩkũgũra cuma, tondũ cuma ĩrĩa ndathire ngĩkĩrwo na gũkũ, na gũkũ thibitarĩ ĩno ĩna gũkũ Thĩrũ, mekĩrire cuma ĩno magĩkĩra kacuma kanini, nona ũrĩa matinirie kũgũrũ, kũgũrũ nĩ gũtinie, rĩu gwatinio gũgĩkĩrwo gacuma kanini, rĩu ndikinyaga, ndithiaga ũguo, tondũ ndingĩhota gũthiĩ tondũ yagĩrĩirwo kuma haha nginya haha. Rĩu ũrendwo kĩ? Nĩ maheanire solution. Nĩ maheanire Ndathiĩ solution. kuo manjĩrire ndingĩcokerwo tondũ rĩu atĩ rĩu nĩ ndarĩhĩte icio. Rĩu niĩ ngĩremwo, rĩu ndĩna mĩaka 3 kuma thiaga kiriniki ya Kiambu, na njĩragwo njũke na cuma ya 500,000, ona kandi ciothe cihana mbica. Wĩhure na gaka. Kana gaka rĩ, nĩo matũraga tondũ nĩ nyendagia harĩa bara. Gaka nĩ kana gaku? Nĩ kana gakwa nĩko ndũmaga thoko, gagathiĩ gakandehera tũindo ngendia hau, tondũ nona nyũmba no kũrĩha na no marathoma, na no niĩ marorete igũrũ matirĩ na baba wao. Baba wao athire marĩ anini. Rĩu ngĩgĩtigwo na Agĩthiĩ kũ? Njiguaga arĩ o kuo, no niĩ Agĩthiĩte. Mathiarĩ o gũkũ Nĩ mathiaga. Ona no ũkorwo arĩ gũkũ Ndumberi. Akorwo e gũkũ. Amatĩki serious cia athuri. Rĩu ngĩgĩtigwo nao, kaĩ ndĩkĩmahe gĩa kũrĩa ũguo ĩ. Rĩu Jane, no gũkorwo gĩtũmi kĩrĩa kĩratũmire kĩnene ũrehe igongona Ndumberi Nĩ nĩ ũndũ wa mũtumia ũyũ. Yes. Ĩtiguo ĩ? Ndĩraigua nginya andũ marauga, Jane niĩ nĩ njũĩ Jane ndangĩrakara. Atĩ ũngĩheana namba ya mũtumia ũyũ Jane no ũrakare igongona-inĩ rĩaku. Jane ndangĩrakara. Githĩ tuuga ndĩmũhe namba? Ona ta rĩu onawe no ũgĩikia no korwo nĩ 10 wĩna rĩo rĩ, kana kĩbaũ rĩ, toya ithimo. Nĩ rĩgũteithia. Ona igana rĩaku rĩ, githĩ rĩtigũteithia? Niĩ? Na ta rĩu niĩ, niĩ, gĩkũ thimũ, rehe namba. 07, rehe namba. 07? 0712 76 41 82. 82. Haya, namba ya thimũ nĩ ĩno 0712 76 41 82. Reke nguonie. Eh? Ona ngwĩciragia atĩrĩrĩ, o akĩheanaga namba rĩ, 0712 76 41 82. Andũ a Ngai githĩ mũtirĩ atana? Rĩroka Na githĩ mũndũ macingĩta. aheanaga kĩrĩa enakĩo? Onakorwo nĩ ciringi 10 wĩnacio rĩ, tondũ ndĩmwĩraga kĩrĩa mũndũ aingataga na igongona nĩ gĩkaga atĩa? Nĩ gĩthiaga. No kĩrĩa mũndũ aingataga na mwĩtĩo gĩtithambaga. Nĩ njũĩ tũgũkĩte igongona rĩa Jane, no gererai haha. O kĩrĩa mũndũ enakĩo aikie haha. Ogokai hanini, ogokai, ogokai, tũhingũre njĩra. Ĩni. Okai. O kĩrĩa mũndũ enakĩo ikia haha. Na tũcokere namba ĩyo nĩ ũndũ wa andũ arĩa maratũma na M-Pesa. 0712 Okai, o kĩrĩa mũndũ enakĩo. 76 41 Thondekai gacĩra tu. O kĩrĩa mũndũ ena, coka tu nyuma kidogo. O kĩrĩa mũndũ enakĩo. 0712 Na rora, na rora. 76 Na rora andũ a Ngai ũrĩa matũmire. Onakorwo nĩ 41 onakorwo nĩ merĩ, o kĩrĩa 82. gũtirĩ mũndũ ũmenyaga rũciũ ũrĩa rũgũikara. Kana itiguo? We mũteithie na kĩrĩa wĩnakĩo. Onakorwo nĩ 50 wĩnayo, mũikĩrie hau. Na rora andũ, rora andũ, Ĩni. rora andũ kajini. Kenyans nĩ mendete. Andũ Nĩ aingĩ nĩ mendete makoragwo Ngai na mendaine. makendana biũ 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 biũ. Macigĩtau. Macigĩtau, ũkai. Oi, ta rora Jane witũ. Ta rora Jane witũ no ũkorwo gĩkĩ nĩkĩo kĩratũmĩte igongona rĩaku. Kĩrathimo, kĩrathimo. We ndũkaga, we ndũkaunĩka magũrũ, tondũ igongona-inĩ rĩaku. Ikara ona macio hau mama. Igongona-inĩ rĩaku andũ nĩ merutĩra manyitĩrĩra mũndũ. Oh yes. Ta rora andũ aitũ. Na andũ aitũ nĩmo matirĩ mamenya a Kenya nĩ makoragwo mendaine. Nĩ tiguo ĩ? Thondekai gacĩra, thondekai gacĩra. Songa nyuma kidogo. Nĩgetha tũhe andũ acio angĩ kanya. Ici ti cia Jane, ici nĩ cia mũtumia ũyũ. O kĩrĩa ũkũmũikĩria we mũikĩrie, thiĩ macokerere namba. 0712 76 41 82. Cokera hĩndĩ ĩngĩ. Ĩroka Macigĩtau. 072 0712 76 41 82. 0712 76 41 82. Ũkai, ĩni, ũkawĩkie, wĩgwatĩre kĩrathimo. Ta rora ũyũ mana ngiri yake manaikia. Ikia hau. Ikia hau. Ĩ mwena ũyũ mũraikia kũ? Kanitha ũyũ wa wa mwena ũyũ mũraikia Maroka nĩ waya. Cokere rĩngĩ. Ĩcokera namba rĩngĩ. Maraiga nĩ Mpesa. Cokera rĩngĩ. Jeni ũgũtũra wĩ mũrathime. 0712 0712 76 41 82 igoka Mercy Gitau. Mercy Gitau. Wow. Kũmaka, kũmaka. Kũmaka. Maya nĩ tũkũbanga rĩu. Ĩĩ, macio nĩ tũkũbanga. Ĩĩ, ũmũthĩ no irio tũgũkũheaga. Rĩu tũcoke tũke rĩu Ũbange. twĩcirie. Ĩ, tiguo ĩ? Ĩĩ ni. Ũyũ wa gũkũ. Gwĩkĩra rwĩmbo rwa Jeni hau makĩrutaga. Oh, no gũkũ ithuĩ tũgũikaraga. Rwĩmbo rwa Jeni. Ah, very good. Ĩkĩra rwĩmbo rwa Jeni andũ makĩrutaga.